Mbica ĩno ĩrĩa Miriam Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 36 erĩga kuoya na mwana wake Collins Thiaga wa ũkũrũ wa mĩaka 5 ĩronania mothiũ maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, ĩndĩ rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na ihoru na kĩmako thutha wa Wambui kũraga mwana ũyũ na njĩra ya kũmũita akiuga arageria kũmũruta maroho. Ithuĩ atwĩrire we ti mwana oragaga we nĩ muoyo wake amũcokagĩria. No mwana ũcio kũmũcokeria muoyo we, we nĩ kũmũhihinya amũhihinya no ndacokaga kũmenya kana nĩ kũmũhihinya aramũhihinya tondũ we nĩ kũringana na maroho marĩa akoretwo aikĩirio. Rĩu we nĩ muoyo wake ateithagia mwana nĩgetha mwana wake ndagatuĩke wa gũtuĩkana. Rĩu ona acoka gwĩcokera akiuga nĩwe eka ũguo no ndeneka ũguo we mũndũ arekire ũguo roho aikĩirio. Yeye alishika mtoto shingo akamfinya, yeye akisema yeye anamuokoa kwa mashetani. Sasa yeye akasema mtoto wake amechukuliwa na shetani, ako katika mikono ya shetani na ya Mungu. Sasa yeye anajaribu kumuondoa kwa zile nini maroho. Joseph Wanjohi ũrĩa nĩ ithe wa mwana ũyũ augĩte nĩ ũhoro mũrigithĩtie amu Wambui nĩ arendete mwana ũyũ na njĩra nene o hamwe na ciana ciao ingĩ igĩrĩ, na koguo rĩu atigĩtwo na ciũria cia kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩra atharĩkĩre mwana wao na njĩra ĩno nginyagia kũmũraga. Na mũtumia ũcio kuma agĩa mwana ũcio, mwana ũcio nĩ akoretwo arĩ na mĩaka 5, na mũtumia ũcio nĩ arahoyagĩra mwana ũcio o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, na ti mwana ũcio tũcio twe wa mbere arĩ na ciana ingĩ igĩrĩ na aracihoyagĩra ciothe o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Magĩkoma na magĩũkĩra magĩthiĩ thukuru na mauma thukuru nĩ aramahoyagĩra mũno mũno. Nĩ gĩko gĩtigĩte itũra rĩa Mũkui ndĩa na kĩmako na wagagu, aikari makiuga nĩ ũndũ ũtarĩ weyumĩria rĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ, na rĩu matigĩtwo na ciũria nyingĩ na makĩria kuona atĩ Wambui ararĩ mũndũ ũrendete kanitha na gũtirĩ kiumia aratĩraga gũthiĩ igongona kanitha-inĩ wa Akorinũ wa Kĩangwacĩ. Koguo ararĩ mũhoi Ngai mũno, ona kũu arĩ o borithi no arahoya Ngai na no arera andũ ũhoro wa kiugo. Koguo ithuĩ tũtingiuga nĩ maũndũ ararĩ namo, nĩ macio maũndũ marokire ma gwĩkĩrwo ndagĩka ĩyo thutha wa thikũ ta icio 3. Kũrerĩkana mbere ya Wambui aikĩtio ngono eraga arĩa marĩ nake atĩ arenda kwĩyũraga na njĩra ya kwĩikia rũĩ-inĩ, ĩndĩ borithi nĩ mamũnyitire mbere atabanĩtie gĩko gĩkĩ. No thutha wa kuma borithi gũcoka thibitarĩ no twaiguaga mũtumia ambĩrĩria akĩũria kana gũkũ nĩkũ arenda o rũĩ eikie. Ithuĩ twaugire tũtigũka nake na gũkũ mũciĩ tondũ no ũke na gũkũ mũciĩ nayo raia ti njega yaigua ũrĩa gwĩkanire yũka ĩgambĩrĩria kũmũhũra ĩmũrage. Ithuĩ twaoire ikinya rĩa kũmũtwara borithi aikare borithi nĩgetha ahorerie meciria make borithi. Nĩrĩo macokire magĩtũcokera rĩu tũkĩona tondũ augaga ona ndatigwo matigire tũkĩng'ang'ana kĩrĩa makorire tũkĩng'ang'ana na ũyũ mũtumia atĩ akĩnjũragia rũĩ kũrĩa rũrĩ athiĩ eikie. Munini wa komishona mwena wa Ndĩa Moses Ivuta akĩaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, na rĩu Wambui ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Sagana na agakorwo agĩkinya igoti-inĩ rĩa Baricho tarĩki 25 kiumia tũrorete. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.